ciothe imuoyo, niwe mũtũria wacio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndarĩ hingwa tagwire andũ ake a tene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ithuĩ na ithuĩ twanĩna, nĩegũtũiguĩra tha, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Koguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ona ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe tũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Rekei tũikare thĩ tuge: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ,
no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Gocai Mwathani. Nĩ tũkũnyitanĩra rwĩmbo 72 handũ have a night. Tongorio nĩ kwaya. Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma nĩ ngenagia maitho mũno, na ngarũhonoka. Ngoro yakwa nĩndĩkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩndĩkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba, kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire atũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa nĩndĩkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩndĩkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũũra ngumagia rĩĩtwa rĩake, na ngegagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa nĩndĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩndĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo. Twarĩkia ũguo kwaya maine rwĩmbo. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3, kamũhari ka 7 gũikũrũka hau kĩanda. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1395. Rekei tũthome. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre ũmwĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo
oiga ũrĩa mũtheru o ũrĩa wa ma ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa kũhinga ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku ũtarĩ ũngĩhota kũhinga nĩ njũĩ wĩ wa hinya hanini ta nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa atĩrĩ nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Saitani arĩa moigaga atĩ nĩ Ayahudi na tio nĩ kũhenania mahenanagia atĩrĩ nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa na ũkirĩrĩirie niĩ na niĩ nĩ ngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio rĩrĩa rĩgoka mabũrũri-inĩ mothe rĩgiĩ arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ngũka o narua gũtariĩ maũndũ marĩa wĩnamo mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na thũmbĩ yaku ũrĩa wa gũtorania-rĩ nĩ ngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa na ndarĩ hingo agacoka kuma kũu onarĩ na nĩ ngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa ona ndĩmwandĩkĩre rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ ũrĩa ũrĩ na gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Thank you choir.
Thank you tumahurira ruhi muno. God bless you. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tumbũre wĩtĩkio witũ watũmwo. Na ũrĩa twĩtĩkĩtie karatathi namba 10 nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwerũ kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rekei tũhoe na thara ya mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ, Mwathani gũiyũirwo nĩ tha, tiga matũ maku twagũthaitha, ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku, na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga, ũtũme tũhoyage, na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga, ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩ gũkenagia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe na thara ya kerĩ ithuothe hamwe ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩ ũndũ wa muku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kei tũcoke kũhoya Ngai atũhe wega wake ithuothe tũrĩ o hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ ithuothe tũgoce Ngai, tũcoke tũine nyĩmbo cia gũthathaiya Mwathani. Twarĩkia ũguo nĩ tũkũria cinia atũhoere nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo, ona nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ. Praise team.
Shangwe na vigege. Ora regero. Ni utara kaniga iwakwa. Tiga kuona maluduru. Tiga nyole. Bororio ya olida. Utara kaniga iwakwa. Tiga kuona maluduru. Kuona maruduru enine
tiga kuona maruduru negetha nyonewe na baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria tire kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ ndaguũranĩria niĩ tũkahana na ĩthihutia rĩake Ngai wakwa niĩ ndige kuona marunduru Jehova turaigane tukwendetero shindero turaiga gutire Ngai ungi uhana tawe muthamaki ritwa rĩaku rĩrogocwo gaturumĩka ũthingu nĩ wega nĩ mawĩko maku igũrũ ritũ mũthamaki nĩ wega nĩ gũtũmenyerera wiki ũyũ Ngai nĩ wega Ngai nĩ gũtũprovaidĩra mũthamaki wa tha ritwa rĩaku rĩronenehwo Ngai ngoro citũ cioka kuga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtugĩte na wega waku Ngai arangĩkorirwo tiwe mũthamaki
shito ne gerato nidire maona maike ne magerato tigere hinyakai edora tuarana na idwe moda maki ora to hotanira barakai ora to keria hado to ashire tiato tikekera ora to abararia igawito onare utuaka kugane wega oiga yona uge kumenyeka kodokoge onake makiuga matiko wegai gorashito neikoe gorashito neshione tewega waku urate ya mudhamaki urate ya idewito Give you praise and oh ona makiuga matikoe wito ne uikaine ona makiaga wokomenya Jesu golaya kwaneko we ona makiuga matiko tuge gwito neoekai ona makiaga wokomenya kai wakwa golaya kwaneko tugeria mwisho ona magia gamatikowe Jesu gwito neoeka ona magia gagokomenya gai goraya kwanekoe Ngai tũhoe. tukire mbere ya Ngai tuthi na mbere na kuhoya. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ngoro citũ ona meciria maitũ nĩ mahingũre na igũrũ kũrĩ we, na gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Nĩ tũrathengerera gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene, gĩtĩ kĩu gĩa tha. Ũtĩkĩre gũtũiguĩra tha ithuĩ andũ ehia, ũtũkirĩre mehia na mahĩtia maitũ mothe, na ũtũhe horohio kũgerera thakame ya Jesu Kristo we waitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na ma mũndũ o wothe weĩtĩkia na etĩkĩra kumbũra atĩ nĩ mwĩhia mbere yaku, tondũ we wĩ wa tha nyingĩ na nĩ ũtũkiragĩra na ũgatũkirĩrĩria. Thengiũ mũno mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũikaria na gũtũmenyerera kiumia kĩgima kĩu kĩhĩtũkĩte, tugakorwo tukiumagara tũgĩcokaga mĩciĩ na thayũ, na mũthenya wa ũmũthĩ watuonera mweke wa gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku, nyũmba ĩno ya mahoya, nĩgetha tũgomane nawe, tũrehe mabataro maitũ kũrĩ we, na tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa maingĩ na mega na manene ũtwĩkĩire, atĩ ona ngoro citũ itirĩ na ngatho njiganu. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũtũikaria o mũndũ mũng'ang'a na bamĩrĩ yake, na makĩria ithuĩ arĩa ũhotithirie gũka nyũmba-inĩ yaku rũciinĩ rũrũ. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩtũgũkena mũno mũno Mwathani tuona ũrĩa ũthiĩte ũgĩkaga bũrũri witũ wega, atĩ ona kwĩna moritũ no ũtũmĩte bũrũri witũ ũkenere thayũ, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mabũrũri marĩ na mbara nene na kwĩna njũragano nene mũno, ti mũndũ ndangĩhota kuma gĩtuo kĩmwe agĩthi kĩrĩa kĩngĩ, tondũ ndoĩ kana nĩ arĩcoka mũciĩ nĩ marĩa arĩcemania namo. No ithuĩ Mwathani no ũnyitĩrĩire bũrũri witũ na ũkaũiga ũrĩ o rũmwe na ũrĩ na thayũ, na nĩkĩo nĩ tũgũgũcokeria ngatho. No tũkorwo tũtarĩ na maũndũ manene, no thayũ wa ngoro, thayũ wa meciria,
na thayo bũrũri-inĩ, atĩ macio nĩ maũndũ manene mũno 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 marĩa ũtwĩkĩte. Thengio nĩ ũndũ tũtiganĩirie, nĩ ũrũgamĩte hamwe na ithuĩ, na ũkarũgamia ona mũthamaki na thirikari yake, na ũgathiĩ na mbere kũmuonekanĩra. Tũkũhoya atĩ Mwathani, tondũ nĩwe wathaga ngoro cia athamaki, tondũ nĩwe ũhete wathani, wathage ngoro ya mũthamaki witũ Ruto, na thĩinĩ wake wĩkĩre ũhoro wa gũgwĩtigĩra, na ningĩ gwathĩkaga nĩ kiugo gĩaku, na nĩgetha we na arĩa matongoragia bũrũri ũyũ matuage matua mega, nĩgetha Kenya ona arĩa anini mũno na matarĩ na hinya monage wega no tugi, na ningĩ monage kĩhoto na cira-inĩ wao, nĩgetha bũrũri witũ nĩ ũndũ wa gũthingata cira wa kĩhoto, nawe ũrathimage kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Ũrogocwo, ũrokumio na ũrotĩo nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩtie. Kiugo gĩaku kĩratũririkania atĩ nĩ wĩra witũ kũhoyagĩra arĩa marĩ wathani-inĩ, na rĩrĩa tweka ũguo, atĩ na ithuĩ nĩ tũrĩikaraga mĩtũrĩre mĩega, ona nĩ tũrĩkenagĩra thayũ ona thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũtũhete. Ũkĩrĩ wĩra witũ Mwathani kũnyitĩrĩra thirikari na mũthamaki, ona kũrĩa ũngĩkora atĩ rĩmwe ngoro citũ nĩ ikũritũhĩrwo, Mwathani no nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa ũtwĩrĩte twathĩkage nĩkĩo kĩratwatha. Mwathani, tũnyitagĩrĩre thirikari ĩno, na nĩgetha na ithuĩ twĩonagĩre ũtugi waku na twĩonagĩre thayũ. Tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ ona wa kanitha wa Kristo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, atĩ kiugo gĩaku Ngai no kĩrathiĩ na mbere kũhunjio, ũhonokio wa Jesu Kristo nĩgetha ũmenyeke kũrĩ andũ othe arĩa matakũĩ. Wĩyathi ũcio wĩho watho-inĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩkĩo kiugo gĩaku kĩhunjagio, ndini ciothe iria cihunjagia ũhoro ũrĩa wa ma, twacihoera ũtugi waku, na makĩria arĩa wĩtĩte na ũkamamũra matuĩke arĩithi a ngoro cia andũ, marutage wĩra ũcio wa kũrĩithia ngoro cia andũ aku na wĩhokeku, nĩ ũndũ kiugo gĩaku kũgerera mũnabii Ezekieli ũratwĩra atĩ arĩithi maga kũrĩithia ng'ondu ciaku ta ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ nĩ ũkũrũa nao we mwene na ũmathengie, ũmatigithie wĩra wa ũrĩithio nĩgetha wĩrĩithĩrie. Na tondũ tũkinyĩte hau Mwathani, rathima ndungata ciaku arĩa othe wĩtĩte na ũkamamũra, na ũmongagĩrĩre wega wa roho ona ũgĩ na ũtaũku, na nĩgetha mahote kũruta wĩra wa ũrĩithio na wĩhokeku mũnene, na ningĩ matuĩke cionereria njega kũrĩ ng'ondu icio matuĩte arori acio, tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mũnene wa ng'ondu, na tondũ nĩ ũmamũrĩte matuĩke aruti wĩra hamwe nawe, ũthiĩ na mbere ona ũkũmarathima o gĩkĩro kĩrĩa ũhete mũndũ. Amwe nĩ ũmatuĩte anabii, angĩ atũmwo, kũrĩ mabishopu, kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kũrĩ ahunjia ũhoro mwega, arĩa othe meranagĩra njĩra ya muoyo. Nĩtwamaririkana mbere yaku nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima. Twahoera kanitha wa Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe, ona thĩinĩ wa province ya Kenya, tukahoera Archbishop witũ Ole Sapit, na tukahoera mũbishopu wa diocese ĩno ya Mount Kenya South Charles Muchene wa Muturi, tukahoera na archdeacon aitũ othe na archdeacon wa Cathedral, ona area deans othe, na makĩria area dean witũ Jennifer thĩinĩ wa Ndirigwa Dinary. Mũrathimage, mũheage wega wa roho, mũheage hinya, nĩgetha mũrũgamagie wega agĩthiĩ na mbere kũrĩithia na gũtungata parish ĩno, nĩgetha ĩkũre kuma gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ, nawe wĩyoyagĩre ũgoci ũtungata-inĩ ũcio, naguo kanitha waku ũrũme na wĩhande wega. Thank you nĩ ũndũ wa ngoro cia Kristiano arĩa mokaga kiumia nyũmba-inĩ ĩno o kiumia, thiĩ na mbere kũmarathima hamwe na mĩciĩ yao, athuri na atumia, anake na airĩtu, ona ciana iria nini, othe nĩ twametĩria kĩrathimo gĩaku. Twahoera
mũhunjia witũ Catherine ũrĩa mateithanagia na area dini onake mũrathimage akĩruta wĩra wa kũrĩithia ngoro cia andũ kĩheana kĩrathi kĩa moko ona gĩa kũbatithio ona kĩrĩra kĩa ũhoro ũrĩa mwega wa wĩtĩkio. Mwathani ũmũrathimage magĩteithania thĩinĩ wa parish ĩno. Hoera ndungata ciaku leaders aitũ Julia ona Michael ona o Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathimaga magĩteithania othe hamwe na athuri a kanitha atongoria othe a ikundi. Nĩtwametĩria wega na ũtugi waku ona kĩrathimo gĩaku na harĩa o mũndũ ũmwe rũgamĩtie atuĩkage kĩonereria kĩega kĩa rũru rũu ũmũhete atongoragie. Mwathani rathima parish itũ ũrathime akristiano othe arĩa ethĩ na arĩa akũrũ ona amwe arĩa matoka nyũmba-inĩ yaku na nĩmakũrĩrĩire makaga hinya me kũu mĩciĩ-inĩ. Wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmakinyĩria wega waku. Ngoro ciao cikare o ikwendete na ikwĩhokete. Kũgĩkorwo nĩ kũrĩ arĩa arwaru Mwathani ona tũtiũĩ nĩtwamahoera. Mwathani guoko gwaku kũrĩa kwĩrĩ hinya na ũhoti wa ũhonio ũmatambũrũkĩrie nĩgetha mamũkĩre ũhonio ũrĩa umaga kũrĩ we. Ũkĩhonia mĩĩrĩ yao ngoro ciao nacio cihonie no ciĩkĩre hinya ikwendage na ikwĩinagĩre ona marĩ kũu mĩciĩ. Mwathani igua gũthaithana gũkũ gwitũ mĩciĩ itũ ĩrĩa mĩrũgamĩrĩre haha nĩtwamĩhoera kĩrathimo gĩaku ũrũmwe mwega ngwatanĩro njega ya athuri na atumia arĩa akũrũ na arĩa ethĩ nĩgetha makĩrera ciana ireragwo na njĩra ya gũgwĩtigĩra na ikĩonagio kĩrĩra gĩaku. Wĩtĩkĩre kũmarathima. Tuonaga ona ciana nyingĩ ona aciari ao matothomaga gũkũ na nĩciũkaga nĩ kũgucĩrĩrio nĩ ciana iria ingĩ. Mwathani onacio ciana icio rocirathima tondũ nĩwe woigire atĩ ciana nĩitige kũgirio gũka kũrĩ we irekwo ciũke kũrĩ we tondũ nĩwendete ciana. Ũcirathimage Mwathani ciana ciothe iria itonyaga na mũromo ũyũ wa kanitha na kĩhingo kĩrĩa na ikonaga gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũka. Twacihoera onakĩo kĩrathimo gĩaku. Rũciũ nĩ mũthenya wa gũcoka cukuru Mwathani. Twahoera aciari arĩa ngoro ciao rĩmwe cinamĩte mona atĩ cukuru nĩkinyire kũhingũrwo. Ciana nĩirabatara mabuku, ciana nĩirabatara fees ona uniform. Ĩtĩkĩra Mwathani gũcemania na mabataro ma aciari acio na ngoro ciao igĩe na thayũ. Nacio ciana igĩcoka cukuru icoke irĩ na thayũ. Twahoera na cukuru witũ wa St. Mary, twahoera principal na arutani arĩa othe mateithanagia nake. Twahoera ciana citũ ona aciari arĩa matwĩhokeire ciana othe nĩtwamahoera kĩrathimo gĩaku. Monekanĩre no mahe kĩrĩa gĩothe kĩmabatairie. Ona arĩa othe megũthiĩ cukuru cia colleges, universities ona secondary school othe nĩtwamaririkana. Ciana ciothe iria ciĩtanĩtio na kanitha wa St. Mary na itũra rĩrĩ ritũ rĩa Thĩndĩgua wĩtĩkĩre othe kũmarathima. Twĩna maingĩ ma gũkwĩra Mwathani na tondũ ngoro citũ itingĩhithĩka kũrĩ we maũndũ marĩa ciendaga. Cemania na macio twakũmenyithia ona marĩa tũtanagweta na nĩmatũbatairie ũtũhe kũringana na kwenda gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Ngai akũrathime nawe nĩ kũhoya mahoya mega. Rĩu tũgũcoka kũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrehe iheo citũ cia Thanksgiving na pira na tithes na waciothe mena ciana cia cukuru onao no mekumĩra ũrĩ kana ũtarĩ nĩgetha tũmaige mbere-inĩ ya Ngai hamwe na ciana ciao. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra
wake mũtwaruo Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjeherie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ rĩa ndarĩ mwende Tarakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha rĩa kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege ndathimĩra thimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ wĩ hau na wĩna ciana cia cukuru rũgama na igũrũ othe wĩna ciana Ngai mwega na mũtugi-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Ngai mwega maturĩtie nduha nĩ ũndũ wa gũgũtĩa na gũkwambararia ona nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa kũruta icunjĩ iria we wathanĩte twakũnengera o mwathani nĩgetha ũmarathime twaciamũrĩra we Ngai nĩ twacitheria ona ningĩ twagũthaitha ũmathiũrũrũkĩrie na hinya wa thakame yaku Baba thakame ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi thakame ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ wega mwathani na tha thakame ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ ũkũrani wa maũndũ mwathani ona Ngai ithe witũ nĩ ũkũmakũra kũrĩ maũndũ mothe marĩa maritũ na ũcoke Ngai mwega kũmarathima na kũmarĩithia twagũthaitha ũmathiũrũrũkagĩria na wega waku wa igũrũ mwathani twagũthaitha ũmaheage indo nyingĩ twagũthaitha ũmaheage gĩkeno kĩa indo iria ciothe ũmahete twagũingata mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamahoera afya njega katika jina lako na twagũthaitha mwathani atĩ ũmaheage bĩba yaku hĩndĩ ya yothe mekumagara na megũcoka meheragĩria mwathani mogwati meheragĩria mĩtino meheragĩria wagi ũmarehagĩra bũthi mwathani ũmarehere gũkũmenya mũno makĩria ona ningĩ gũtũũra me thĩinĩ waku na thayũ twagũthaitha Ngai mwega unange cianangi cia mĩthemba yothe ona ũhorie mĩguĩ yothe ũrĩa mũũru igũrũ rĩao na nĩgetha meyonagĩre wega waku ta ũrĩa woigire atĩ marĩtuĩkaga mbere matirĩtuĩkaga thutha to hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩmaiyũragĩrĩria nginya thitoo ciao nĩ irĩgĩaga na indo Baba to marĩrĩaga na magatigaria ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie na rĩu ningĩ mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa ithuothe twĩna ciana cia thukuru Ngai twakũnengera ndungata ici ciaku mũthamaki mwega twaiga maiyũrĩrie indo cia gũcokia ciana thukuru twaiga mwathani ũgitĩra ciana icio Baba kũrĩa guothe marĩthiaga matikanehere njĩra-inĩ yaku Ngai na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo rathima ona arĩa mareka grade 9 Baba ona arĩa mararĩkia university mũthamaki ona grade 6 na othe o kĩrathi kĩrĩa mũndũ arĩ ona arĩa metiveti mũthamaki wa muoyo Jehova Ngai kũrũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũmeke maũndũ manene makĩrĩte ũrĩa gwĩciria kwao gũtariĩ Baba nĩ twaingata thũ cia mĩthemba yothe twagũthaitha Ngai ũke wĩke ũndũ mwerũ na nĩgetha Ngai witũ tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ngoga na ngumo na igweta rĩega na ũgooci nĩ ciaku tene na tene mwathani twakũnengera nĩ ũndũ nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũgũtũiguĩra tha mwathani Ngai arokĩmuonekanĩra Ngai arokĩmũrathima aromũrathimĩra ciana ici mũrotũra mwĩna gĩkeno nĩ ũndũ wacio aroingata maũru mothe thĩinĩ wacio aromũhe indo cia gũcithomithia aromũhe maũndũ mothe marĩa magĩrĩire ona ningĩ atũrĩa atĩtwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba uweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na andũ erĩ marenda gũcokia ngatho, ũmwe nĩ Hortensia na ũcio ũngĩ nĩ wa Mwangi. Nĩ tũkũmahe mweke ũyũ. Hortensia no ambĩrĩrie oke na nĩgetha twarĩkĩrĩria nake wa Mwangi oke. Karibu. Tiga kuga uri mwega, tiga kuga uri Ngai, Maria mothe unjekeire Baba, ikariganĩrwo na ciama nyingĩ Baba, tiga kuga uri mwega, unjekeire tiga kuga uri Ngai, kuga ni wega, Maria mothe unjekeire Baba, ikariganĩrwo nawe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa nĩ Hortensia wa Mbũgwe na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani. Ndoka gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa mahinda macio aratũheire baba witũ, na ti hahũthũ no Ngai ena hinya. Na wa kerĩ njokerie Area Dean ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũnyitĩrĩire twĩ ta bamĩrĩ, na our evangelist na the leaders na kanitha wĩ wothe nĩ tũracokia ngatho, muoe ngatho citũ. Na njĩrirwo ndĩmũgeithie nĩ mũthuri ũguo, anjĩrire ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre nĩ ahotetwo nĩ wega wanyu na mwĩ hamwe. Mwathani akũhocu. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo nyina wa Mbũgua, makĩria ma ũguo nĩ honokete. Mwathani nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ athiĩte akĩmenyagĩrĩra ona maũndũ maritũha, no kũmũmenyithia ndĩramũmenyithia, na ndamũmenyithia maũndũ magathiĩ mahũthĩte, ngahota gũthiĩ na mbere. Niĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku, ndicokete na thutha, tondũ gũtirĩ kĩndũ ndatigire na kũu thutha ingĩcokera, niĩ thiĩte ona mbere. Atĩ ona maũndũ maritũha, ndĩna ũrĩa nengagĩra, agatuĩka wa kũnyehereria maũndũ macio na kũnjĩkĩra maũndũ mangĩ manene. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra kanitha wothe ũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ na timu yake ona kanitha, nĩ tũroigire nĩ thengio mũno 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 mũno. Ngai wa muoyo amũrathime, nĩ ũrĩa mũratũnyitĩrĩire, mũtinanoga ũndũ tũramwĩtaga, mũraigua mũtwĩ na kaũndũ tũkona muoka. Niĩ nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu, Ngai wa muoyo amũrathime, atĩ mũngĩgakorwo na thĩna mwĩte Ngai, Ngai agatuĩka gũkinyithia makinya macio na kũmũteithia. Mwathani akumio. Thank you. Ngai amũrathime ona inyuĩ na amũhe hinya, amũtũrie wendo-inĩ wake. Rorai na gũkũ tũhoe. Rorai na gũkũ. Sasa kwaje? Naitwa Zoe Natalie Jambi Mbugua. Asante, tumpigie makofi kuweza kuongea. Ngai tuhoe. Ngai mwega, thayũ waku ũroge igũrũ rĩa andũ aya ndungata ciaku Mwathani. Ona nĩ tuonete wendo wao mũnene mũno Ngai wa muoyo. Makanyitana na makaruta wĩra o me hamwe Mwathani. Twakũnengera o Ngai wa muoyo na twagũthaitha ũmarathimage.
twagũthaitha ũmathiũrũrũkĩrie na hinya wa thakame yaku na wa igongona rĩao rĩa ngatho rĩamũre na ũrĩtherie na ũrĩtĩkĩre Mwathani, ũcoke ũmatigithanie na maũru mothe Ithe witũ wa igũrũ, mehererie cianangi ciothe mũthamaki wa muoyo, roho wothe wa kũnina ũroaga handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno yao, ũromakinyĩria wega waku na ũthamaki waku rũcinĩ rwega, ũromehereria Ngai Ithe witũ ihoru, ũmahe thayũ. Twagũthaitha ona arĩa me mĩciĩ na arĩa me kũraihu Ngai wa muoyo, ũmakinyĩrie wega waku nĩ twamahoera kĩrathimo, naguo mũciĩ Ngai Ithe witũ ũtũũre ũrũgamĩte, na Ngai mwega ũtũũre wathanĩte kuo, ũmagitagĩra maũru mothe na mĩena yothe ĩrĩa yumaga rũhuho, ona makĩria roho wa Mwathani na thakame ya Kristo ĩtũũre ĩthamakĩte kũndũ kũu, maroho mothe moru Ngai matikanone handũ thĩinĩ wao, no makĩria Ngai ũthamaki waku nĩguo twahanda thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, mehererie mĩthiro, mehererie ikuũ, ũmarehere bũthi na ũmarehere irathimo, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Ikarai thĩ. Ngatho ici nacitũma wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama Nĩciake. ũningĩire ũrotoro kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Emmanuel. Amen. Nĩ ngatho ndĩracokia nyingĩ mũno kwĩ Ngai, makĩria nĩ tondũ ũrĩa anjĩkĩte wega na agatwĩka wega. Kiumia kĩu kĩrathire nĩ tũmire gũkũ na tũgĩthiĩ thabarĩ ya Uganda, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, twacokire Jumatatũ. Ngai agĩtũhe thabarĩ njega mũno ya ũtukũ na mũthenya, agĩtũgitĩra kwĩ mogwati marĩa mothe tũngĩakorire barabara-inĩ, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩire na thĩna. Twathire ũrĩa twathire na tũgĩcoka ũrĩa twacokire tũtarĩ na mathĩna ona manini. Ũndũ ũcio ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ, mũthenya wa Sunday twathomire kũu kanitha wa kũu kũrĩa twetereirwo mũno mũno mũno, kanitha wĩtagwo St John Kitintare, nĩkuo twathomire, na andũ acio nĩ makenire mũno mũno makĩria nĩ ũndũ witũ, tondũ nĩ matwetereire na magĩtwĩra wona twacoka gũkũ gwitũ tũrehe ngeithi, o andũ matware ngeithi kanitha-inĩ wao, na rĩu nĩ ndarehe ngeithi icio kũrĩ inyuĩ. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ twaciamũkĩra. Kũu nĩkuo twathomire Sunday, na tũkĩgĩa na mahinda mega mũno nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ, tũgĩcoka tũgĩtuma thabarĩ ya kwanjia gũcoka, na tũgĩcoka gũkinya gũkũ mũthenya wa Jumatatũ mathaa ma ũtukũ. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ Ngai gũtũmenyerera barabara ĩyo yothe, nĩ thabarĩ nene mũno ya ũtukũ na mũthenya, no Ngai nĩ atwĩkire wega, nĩkĩo ndakwa gũcokia ngatho. Thank you. Twana gũkũ tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku Ithe witũ wa igũrũ. Tĩndoete ũguo na ũhũthũ atĩ gũthiĩ na gũcoka no Mwathani no ũndũ mũhũthũ, no nĩ amenyete atĩ kumagara na gũcoka nĩ kĩama Mwathani. Twamũneana we hamwe na bamĩrĩ yake na kũrĩ we Ithe witũ wa igũrũ, ũmũrathimage na ũmũgitagĩre na ũmũrĩithagie hĩndĩ ciothe Baba. Roho waku mũtheru arotawaraga igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, thakame ya Jesu Kristo ĩrotũra ĩkĩgongona igũrũ rĩake, ona makĩria Mwathani ũrathime bamĩrĩ yake na njĩra nene, ona we ũragitĩrie hĩndĩ atararĩ kuo Mwathani. Tũgagũthaitha Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũmũthiaga mbere, onaguo riri waku Ngai Ithe witũ ũtũre nake. Rĩu mabataro make mothe onamo no twamaneana na kũrĩ we, nĩgetha onake ũmũhingĩrie kũringana na ũrĩa abatiĩ, ona ningĩ Ngai ũrĩa Mwathani witũ we ũmũbangĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũgũcoka kũhoya nĩ ũndũ wa Reverend Mwathani mwega ũrĩa wabangĩte rũgendo rũu na ndathiĩ Mwathani na ndahote gũkorwo eho. Reverend Joka Mwathani na bamĩrĩ yake Ngai, twagwĩta nĩ ũndũ wake Mwathani witũ, ciana iria atigĩte ona atumia Ngai wa muoyo, tĩkĩra kũmarĩithia na kũmaigaria na kũmahe thayũ.
thengio nĩ ũndũ nĩ ũrathiĩ ũmahotanĩire mbiro nene mũno ya thibitarĩ Ngai no ĩrathiĩ ĩkĩrĩhĩkaga ona ũmũthĩ kwĩna memorial service no ũkorwo hamwe na andũ ake ona kanitha witũ wothe Mwathani twagũthaitha mũno ona kwaya no mĩrũgamie Ngai na twagũthaitha Mwathani makũinĩre baba itũ matarĩ na itherũ nĩ ũndũ wa nĩ matigĩtwo muoyo ithe witũ ũgakuo rĩrĩa matongoragia Ngai okamatiga nĩgetha makũinagĩre na makũgocage Ngai tweheria anga ciothe Mwathani tweheria ihĩngĩca ciothe Mwathani cia gũkũgoca na gũkumia twagũthaitha othe merutĩre na ngoro ĩmwe magũthathayagie na magũtĩage hĩndĩ ciothe ona ningĩ Ngai ũmatongoragie Mwathani me guoko-inĩ gwaku baba nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre Mwathani kwarahũra andũ arĩa Ngai ithe witũ ona mangĩnyita mũno kwa ĩno Mwathani mwega na makĩria Ngai ithe witũ mĩheage wega waku o makĩria Jesu mwega we waneka maũndũ manene na makũgegania nĩ twahoera kwa ĩno na kwa ciothe cia Dikonarĩ atĩ itikegege mahinda maya mekuona Ngai ithe witũ ndungata yaku ĩkomete na nĩ tondũ nĩ wĩra wake arĩkĩtie tũteithie na ithuĩ kũhotana nĩgetha tũkona gũkena gũtagathira twagũcokeria ngatho nĩ kũnyitĩrĩra Julia na bamĩrĩ yake twagũthaitha onao Ngai ũmahe wega waku ũmarathime na ũcoke kũmũcokia kĩgongona-inĩ na hinya ona na ũhoti Ngai na arĩa angĩ othe mehereirwo nĩ andũ ao thĩinĩ wa itũũra na bũrũri ũyũ wothe Mwathani nĩgetha Ngai ithe witũ na ũhoro ũcio wa ikuũ ũkinye mũthia na nĩgetha Ngai ũtũheage matukũ ma gũtũũra nginya ũkũrũ-inĩ Ngai na kĩrathimo gĩaku kĩgĩage na andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you karathi Mwathani arogocwo nĩ ngũmũnyita ũgeni o rita rĩngĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na Mwathani Bwana asifiwe nĩ nguga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo nĩ hau atũkinyĩtie toguo mwaigua ndahoya twĩna Reverend thĩinĩ wa Dikonarĩ itũ ũkoretwo ahurũkĩte etagwo Reverend Joka na nĩwe ũkoretwo ena kwaya thĩinĩ wa Dikonarĩ na nĩ arakoretwo ya ICU na aracoka Mwathani aramũhurũkia na agĩũka nĩgetha atuĩke wa kũgwa ũguo agũire tondũ nĩ akoragwo ena mũrimũ wa cukari na agĩcoka kũgwa ũrĩa gũtamenyeka kahiĩ ũndũ wekĩkire mwĩrĩ kana agũire gũteretha ũrĩa andũ magũaga aimĩte kũrora baba wao we mũrwaru na nĩwe ararũmbũyanagia nake rĩu agacoka agatuĩka we nĩwe ũgũthiĩ baba wao agatigwo arĩ o mũrwaru na agatigwo ningĩ akĩrucĩte mwana wake tũkahoya tũthiĩ mbere tũmanyitĩrĩire na mahoya na makanitha nĩ magĩtĩtio icunjĩ cia kũrĩha mbirũ ĩrarĩ o nene mũno mamirioni ma mbeca ũguo aratũrĩte ICU na nĩ tũkĩhotete gũthiĩ tũkĩmũnyitagĩrĩra na ngamũcokeria ngatho mũno na nĩ ũndũ ũrĩa tũrahotire kũnyitĩrĩra Julia rĩrĩa ũhoro wokire na Ngai akĩmũteithia gũkorwo nĩwe ũkũũruta wĩra ũcio Ngai nĩ aramũteithirie na arĩa mahotire gũthiĩ Nakuru Ngai amũrathime na arĩa mamũnyitĩrĩire na kĩndũ gĩothe Ngai onake amũrathime mũno mũno makĩria nĩ ũndũ maũndũ nĩ gũka mokaga gũtirĩ mũndũ wĩtagia thĩna na rĩrĩa ũndũ woka tũkanyitĩrĩra Mwathani nake nĩ atũrathimaga na ithuĩ agatũgitĩra Mwathani arogocwo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũririkania board members a cukuru witũ wa St. Mary nĩ twacenjirie mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu tũgacemania mweri 7 thaa 9 kũrĩa cukuru andũ othe a board na arĩa megũkorwo mandĩkĩirwo tũrũa nĩ ũndũ nĩ tũraharĩria harambĩ ĩrĩa tũrĩ nayo ya mweri 16 wa mweri 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka irathi mũthenya wa mweri 7 nĩ twĩhokete Mwathani nĩ agatũhotanĩra cell group nĩguo tũgakorwo na mũthenya witũ na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũrĩithia maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ ona icunjĩ iria tũgĩtigĩtie ti atĩ nĩ icunjĩ nene mũno nĩ mũrũĩte na mũkaruta wĩra na njĩra nene na parish council ĩrĩa twĩrĩgĩte nĩ tuonanirie mathabu ũrĩa mahana treasurer agĩtwĩra ũrĩa tũtigarĩtie mbeca Galili ĩtigarĩtie 288 288 na 500 icio nĩ tũĩ nĩ makahota kũheana mũthenya wa mweri 7 na Bethlehem ĩtigĩtie 276 na 300
276 na 300. Jerusalemu nawe atigitie 300 ma 21 na 950. Nazarethi nawe gatigia 200 ma 20 na 100. Koguo ti mbeca ikiri nyingi, ni mbeca tungihota kuheana na tuhote kurikia kuota citu, tondu icio ithiete ikirihagwo ni tuthiete tukirihaga, na tungiheana icio ithuothe muthenya wa mweri 7 no tuhote gukiria kuota na tuhote kwanjia kwihaririria ni undu wa mohiki maria twina mo mbere-ini itu na family Sunday iria twinayo. Na ni njui umuthi na kiumia mwitikire tutithie twaina rwimbo rwa kuma tutikuma tutithie nigetha tuhe andu othe mweke wa andu kwiyandikithia kiria nakio na uria nene itu megutwira, na kiumia mugetikira tutithie wi mbeca kana utari. Kiria kia bata ni ati wi wa itura riu ugoka ho ukeyaria, ugoka ho ukamenya ndiri umuthi no kiumia ni ngona, ndukaime uthie utiganirie itura riaku. Na ni njui Ngai ni eguturathima na ni egututeithia tondu no turahoya Ngai witu amwike maundu mega. Ni tukuheo notices icio ingi nigetha tuthie tukiharagiria riu kuigua kiugo kia Ngai. Andu aria mena mohiki twacenjirie muthenya na tukiuga tugacemanio mweri cio 7 thutha wa service ino niguo tukanjia mibango ya mohiki maria twinamo. Thank you. Nitukire na trophy ya andu aria magoka na mbemwe, gikombe kiria kinene kiria ona haha gietereire mundu uri okahota na macio mangi makirumirire. Thank you. Tutikihurire mutungatiri makofi. Ni twanyitwo geni guthio na mbere na guthoma maundu maria makiriho. Ni guthoma uria Sunday twaheanire thiini wa githomo gia githongo. Athuri ni maheanire ciringi 3,970. Atumia no makiheana ciringi 4,890. Ni kwari na gicunji gia 10 gia ciringi 500 na ni gwacokirio ngatho na ciringi 5,000. Thiini wa gikuyu gia githomo gia gikuyu athuri makiheana ciringi 5,800. Atumia no makiheana 3,770. Ni kwari na ceki yari ya tithe ya ciringi 10,000 na no kwari na tithe ya in cash ya 14,460. Ni gwacokirio ngatho na ciringi 700. Bethlehem ni marutire ciringi 2,000. Nayo pay bill itu ni yari na ciringi 2,800,939. Fellowship cia matura hatiri andu mandikithitie. No youth ni magakorwo na fund mweri 30 August kuria St Paul's na meritwo magakinya thaa 4 cia rucini. Undu cio ungi ni uhoro wa cell groups na mutungatiri ni atugwetera mau ni maundu maria tuma namo. Ngai wa moyo murathime. Thank you. Reka itumuhurire ruhe tukuria Wainaina age na mweke wa kuina arikia teens nao ni mekuritie ni mekwenda kuina rwimbo. Warikia uguo athuri ni mekuina rwimbo ruria rwega muno mainire kuria hindi ya kigiro kia moko na ni twakenire muno muno makiria. Kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga na kwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko
kwambararia muthenya riũa rĩagĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩotete ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa ngũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ kĩnjaũra gĩconoko ũkĩhumba riri ũkĩnjehereria thoni ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa na kwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko na kwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ingĩhota gũtarĩria ũriku wa wendo waku ingĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku kana hote gũtarĩria wĩhokeku waku nĩũgethetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro ya na kwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko na kwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa na kwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko na kwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. Thank you tũmũhũrĩre rũhĩ rwega teens ingĩrai akorwo mateharĩirie athuri mambe maine athuri ambai moine kairia teens meharĩrie
Tũkũria atumia othe nao maine rwĩmbo rũmwe Mary acoke ahinge gĩbindi kĩu kĩa nyĩmbo. Atumia othe tũine rwĩmbo rũmwe. Go
tumahurira ruhi rwega mere arikia kuina rwimbo tinzi akwa ni mokire nao ni mekuina. Ngatho nyuma nacio nĩ tondũ nĩ ndaigĩrĩirwo moko ũndũ ndũrĩte ngeretio karema but rita rĩrĩ Ngai arahingũrĩra na aratuĩka wa kũhe chance ĩyo na ĩrakorwo the following day it was my birthday so I can't take it for granted. I'm so happy. Thank you so much. Tuhurire mwathani ruhi. Thayũ waku mwathani ũrogĩa na ndungata ĩno yaku ithe witũ wa igũrũ ũrĩa ũkinyĩrĩirie mahoya make mwathani ũgacoka kũmwĩka wega Ngai. Mwathani ũgetĩkĩra mwathani mwega kũmũrathima. Twakwambararia na nĩ ũndũ wake Ngai mwega kuona nĩ agĩrĩire gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ aingĩ mũno arĩa maigĩrĩirwo moko mũthamaki wa riri. Ũromũrathima na kĩrathimo Ngai ithe witũ gĩaku kĩrĩa Ngai mwega ũrathimaga andũ nakĩo kĩrĩa Jesu Kristo oigire atĩ we nĩwe wacoka kaĩ arĩa angĩ marĩ kũ. Mwathani twamwĩtĩria kĩrathimo kiumanĩte na kũrĩ we. Twagũthaitha ũmũirigĩre na hinya wa thakame yaku hamwe na andũ ake. Ona ningĩ twagũthaitha ũmũrathimĩre wĩra ũrĩa arutaga. Ona twagũthaitha ngoro yake ĩiyũragĩrĩrwo nĩ wega waku na gĩkeno gĩaku. Ona twakũhoya ũmũrathimage akiumagara na agĩcoka na mũciĩ. Ona twagũthaitha ũmwaramĩrie mĩhaka ya mĩthemba yothe Ngai ithe witũ ya ũrĩa kwenda gwaku gũtariĩ. Na agĩage na gĩkeno na thayũ hĩndĩ ciothe Mwathani. Naguo wĩra ũrĩa wothe arĩrutaga Mwathani ũgĩage na umithio nĩgetha atũũre akenagĩra rĩĩtwa rĩaku ona atũũre arũmĩtie mĩhĩtwa yahĩtire ona ningĩ ithuĩ hamwe nake tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you so much. Jeremia Tinzi meha. Okay, matirĩ hakuhĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũheo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmĩtwo ndungata yake na nĩ twetereire. Bwana akubariki sana ukihudumu katika kanisa lake. Tukoina rwĩmbo number 66
Ciongoro 55 kiugo gĩaku Ngai kiugo kĩa mbere gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Ĩtĩkĩra kiugo kĩu gĩaku gĩtuonie njĩra ona ningĩ na nĩgetha gĩhe ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ ũhoro wa gũkwĩrĩgĩrĩra na gũkwĩhoka. Tũgĩthiĩ Mwathani nĩgetha waranĩrie hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra Jehova Ngai gũtũhe wega waku na ciothe ciaku Mwathani wĩtĩkĩre ikorwo igũrũ ritũ. Ũkĩaria na ndungata ciaku Mwathani ona ni wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe nani thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa mũgeni njĩtagwo John Mũriũki na nĩ nyenda Mwathani tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Mwathani arogocwo. Tuoka na kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na thimu itũ ya mũrango ũrĩa mũhingũre kana kwĩna mũrango ũrĩa mũhingũre mbere itũ. Na nĩ njũĩ na njĩrĩgĩrĩre kana onanie nĩ twarĩirio kuma rĩrĩa thimu kana mweri ũyũ wambĩrĩirie na andũ aingĩ na tũkaĩrwo maũndũ maingĩ mũno, na nĩ njũĩ tũrĩ o arathime na nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ ũnyitĩte thĩinĩ wa thimu ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ya bata na ya goro, atĩ he mũrango mũhingũre mbere yaku ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhinga kana ona ũkara ũrĩa mũhingũre gũtarĩ mũndũ ũkaũhinga. Mwathani arogocwo. Ndagĩũka na niĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ Mwathani agũtũtungatĩra nĩ agũgĩtwarĩria na nĩ ndĩenda ona ithuĩ tũnyite ona mũrango ũkĩhingũragwo thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 10 na mũhari wa 11. Ndĩroka oro narua rumia wega kĩrĩa wĩna kĩo, urumie wega kĩrĩa wĩna kĩo na nĩgetha mũndũ on ndakanahote gũgagũtunya thũmbĩ yaku. Mũrango no hingũrwo kana tukĩrwo ũhoro wa mũrango na mũhunjia agĩtwĩra kana ũrĩa woya Sunday agĩtwĩra ũhoro wa mũrango, na mũrango rĩrĩa wahingũrwo ĩkoragwo ũrĩ waku kana we nĩ wotuaga itua rĩa kũingĩra kana kũingĩra. Na mũrango no ũngĩhingũrwo ona tũhingũrĩrwo mĩrango na no tũkinye harĩa nja na mũndũ atue itua rĩa kwaga kũingĩra. Ona ndingĩtua itua niĩ rĩa kwaga kũingĩra ona ndĩ harĩa nja ona ũke ũningĩrĩrie, nĩ tondũ ngoro yakwa nĩ tuire itua ndingĩingĩra. Ona wangĩũka njĩre ingĩra no nĩ nduire niĩ ndikũingĩra, ndingĩgũingĩra. Koguo kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkũbatara ũrũmie wega. Bwana asifiwe. Nĩkĩo gĩkũbatara ũrũmie wega na nĩgetha rĩrĩa mũrango wahingũrwo ũcio wĩ mbere yaku tondũ nĩ mũhingũre, kĩrĩkanĩro kĩroiga
mũrango ũrĩa wĩ mbere yaku, ti mũrango ũrĩa wĩ mbere itu. Ũnyite wega, ti mũrango ũrĩa wĩ mbere itu, nĩ mũrango ũrĩa wĩ mbere yaku. Nĩ angĩoigire mũrango, kana oige nĩ harĩ mĩrango mĩhingũre ĩrĩa ĩrĩ mbere itu, no oigire he mũrango mũhingũre ũrĩa wĩ mbere yakwa na ũrĩa wĩ mbere yaku, na nĩ ũrũmie kĩrĩa wĩ nakĩo, nĩgetha mũndũ ndakanagũtunye kana ndakanareke thũmbĩ ĩyo ĩgathiĩ. Mũrango nĩ ũhingũkaga na nĩ ũkũhingũrwo, no thĩna rĩu ũkoragwo na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ wa rĩrĩa niĩ mũrango na nĩ wakwa mũhingũre rĩrĩa ngũndaibatwo nĩ mũndũ ũngĩ, kana nĩ arata, kana nĩ andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Ngagĩũkinya harĩ guo, no ũkandaibatwo nĩ andũ angĩ, kana ũgakĩndaibatwo nĩ mũrata waku, ũkaga gũkĩona mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ waku we, ũkareka thũmbĩ yaku ĩgagĩthiĩ na mũndũ ũngĩ. Kĩrũmie wega, rũmia wega kĩrĩa wĩ nakĩo, na nĩgetha mũndũ ndakanagũtunyithie thũmbĩ yaku. Ngai agakĩhingũra mĩrango ya mũndũ ũrĩa niĩ ahingũrĩte wakwa tiguo ahingũrĩte waku, na kĩrĩa Ngai ahingũrĩte na kĩrĩa mũrango ũcio wĩ mbere yaku, o mũndũ no aũtare, na no ndare kana oe ũtare kana wone mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo mbere yaku, na nĩgetha niĩ o ta ũrĩa tweirwo Sunday ngere harĩ guo, na nĩgetha mũrango ũcio ũhingũrĩtwo harĩ niĩ, ũcio noguo niĩ o ta ũrĩa tweirwo nĩ mũhunjia wa Sunday ndĩ na cabi yaguo, na rĩrĩa ngagera waku ndikaingĩra ona ũrĩ mũhingũre. Bwana asifiwe. Ona ũngĩgera wakwa ona ũrĩ mũhingũre, no age ũkauma na kĩrĩa we ũkĩrĩgĩrĩra, no njage kuma na kĩrĩa niĩ, kana nyingĩre njage gũkona kĩrĩa niĩ ndingĩenda, nĩ tondũ nĩ ndagerire mũrango waku. Bwana asifiwe. Akristiano wakwa endwa thĩinĩ wa Mwathani, Johana ona akĩandĩka, nĩ akĩandĩkĩire makanitha maingĩ, na kanitha-inĩ ũyũ kana kanitha ũyũ akĩwandĩkĩra, nĩ amerire maũndũ maingĩ mũno, na nĩgetha akĩmera ũhoro wa cabi cia Daudi, kana akĩmera igũrũ rĩ mũrango ũcio wahingũrĩtwo ũrĩa warĩ mbere o ya mũndũ. Koguo ũmenye Johana akĩandĩka o marĩ arutwo kana andũ arĩa mathanagio nĩ tondũ wa Kristo marĩ andũ aingĩ mũno. Koguo ndarĩ wiki, no mũndũ akoragwo na mũrango wake ũrĩa ahingũrĩirwo. Koguo Johana ndangĩatuĩkanire atandĩkĩte kana atandũhĩrĩte ciugo ici iria tũraria kana iratwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ wa mũrango ũcio mũhingũre. Othe kĩrĩkanĩro gĩkiuga atĩ makuaga na rĩrĩa mathĩnagio nĩ tondũ wa kumbũra na kuga Kristo. Na ikĩo hau tũrenda mũthari wa 11 akiuga aroka, ndĩroka o narua, na rũmie wega kĩrĩa wĩ nakĩo. Ndĩroka o narua, no rũmie wega kĩrĩa wĩ nakĩo. Koguo Johana na nĩ moe andũ aya arĩa manyariragwo mũndũ arũmie kĩrĩa nakĩo, na nĩgetha mũrango ũkahingũka. Johana akĩaga gũkana Kristo, ona nyarirĩkĩtwo na ekĩtwo ũrĩa wekĩtwo, akĩaga gũkana Kristo nĩ tondũ nĩ amenyaga Kristo nĩ aroka narua arũmie kĩrĩa enakĩo, na nĩgetha thũmbĩ yake ndĩkanathiĩ
kana ndakanatunyĩkithio kĩrĩa arĩ nakĩo. Mũrango no ũrĩ mũhingũre no tũrĩ mbere itũ kana tũhingũrĩtwo kana Ngai atũhingũrĩire mũrango. Rĩmwe no twage kũingĩra nĩ tondũ kĩrĩa warĩ nakĩo kana kĩrĩa ũkoragwo nakĩo either no gĩkorwo nĩ watunyirwo, no gũkorwo either nĩ gĩathire na mũndũ ũngĩ, no gũkorwo either we ndũkĩrũmĩtie kana ndũkĩmenyete wega, kana either ndiũĩ kana nĩ njũĩ kana Kristo nĩ aroka o narua. Tũgakĩaga gũkĩrũmia wega kĩrĩa wĩ nakĩo nĩguo gĩtikanagĩe mũndũ ũngĩgũtunya. Bwana asifiwe. Rĩmwe Ngai anatũrathima na andũ arĩa tũrathimagwo, kĩrĩa Ngai anakũrathimĩra, biacara ĩrĩa anakũrathimĩra, ũmenye ũcio nĩguo mũrango ũrĩa Ngai arũmĩtie kana ahingũrĩte mbere yaku. Rũmia wega kĩu wĩ nakĩo na nĩgetha ũgere raini ĩyo. Bwana asifiwe. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte na kĩrĩa ũngĩiga na ũndũ ũrĩa ũngĩka rĩrĩa wĩ mũhuro ũyũ, ũcio nĩguo mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte wĩ mbere yaku. Ĩtĩkĩra ũrũmie wega na nĩgetha mũndũ ndakanagũtunye. Rũmia wega kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa ũngĩnyitĩrĩra na wĩra ũrĩa ũngĩruta thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, thĩinĩ wa gũtungata na kũu matũũra-inĩ, thĩinĩ wa gũtungata thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa gũtungata gwaku mũciĩ, thĩinĩ wa gũtungata kĩrĩa Ngai anakũnengera, nĩ kũrũmia ũngĩrũmia wega na nĩgetha mũndũ ndakanagũtunye kĩu wĩ nakĩo. Bwana asifiwe. Rĩrĩa Ngai kana ũngĩtĩkĩra mũndũ agũtunye, tũtingĩona mũrango ũcio mũhingũre. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũngĩthiĩ na wĩtĩkio ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie naguo, na nĩkĩo ndakwĩra, gũtirĩ hĩndĩ niĩ ũngĩningĩrĩria ũndũ ngoro yaku ĩtuĩte itua ĩke. We nĩwe ũtuaga itua rĩaku rĩa gwĩka. Bwana asifiwe. Ndanamwĩra maita maingĩ, ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai nĩ waku na wakwa, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wakũringĩrĩirie ũwĩtĩkie, niwe mwene watuire na ngoro yaku. Na kwa mũndũ ona angĩũka na akwĩre ũtige ũhonokio, ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩgarũrũka ũũtige, no ngoro yaku ĩngĩtua itua rĩa kũwĩka ũguo na gũtiga no ũũtige, nĩ tondũ we mwene nĩwe watuĩte itua na nowe ũngĩtua itua rĩa gwĩka ũrĩa ũngĩ. Ngai ona angĩhingũra mĩrango, itua nĩ rĩaku agĩtũtigĩra, ĩrĩ choice itũ ya kũingĩra kana kwaga kũingĩra. Itua rĩkoragwo rĩ rĩaku. Bwana asifiwe. Ona rĩrĩa tũkinyire gũtirĩ mũndũ ũkwĩire tũingĩre. Ona korwo nĩ ngwĩire tũingĩre kanitha ũnjĩre ũmũthĩ ndiraingĩra, ndienda gũthomera njikarĩire kahiga karĩa. Noguo ngĩkire nĩ tondũ itua nĩ rĩaku. Itua nĩ rĩaku. Mũrango no ũngĩhingũrwo, itua rĩkoragwo rĩ rĩaku rĩa gũtua ũrĩa ũkweka. Ona ndingĩtua itua atĩ niĩ ndĩikaraga gwakwa gwĩkũhingũre rĩu nĩ itua rĩakwa. Waikara ũguo gwĩkũhingũre ndũkahingwo. Ũngĩtua mũrango ũhingũrwo no ũtue itua rĩa gũtũũra ũhingĩte, itua nĩ rĩaku. Rũmia wega kĩrĩa wĩ nakĩo. Ũrũmie wega kĩrĩa wĩ nakĩo. Rũmia wega biacara ĩyo wambĩrĩirie. Rũmia wega ũtungata ũyũ tũkoragwo naguo. Rũmia wega ũhoro wa gũthathaiya na rũmia wega ũhoro wa kũgoca Ngai. Rũmia wega ũhoro wa gũtungata mũrĩ atumia. Rũmia wega ũhoro wa gũtungata tũrĩ athuri. Rũmia wega na nĩgetha mũndũ
ndakanatunywo kirie nakio. Bwana asifiwe. Ndiye kana uri wona mundu agitunywo kindu gigitunywo mundu ndatunyagwo na thayo. Ukuraga nakio uguthu. Kana ndige ndakuguraria ni tondu ni ndirenda na kiria wi nakio thii nakio. Mundu agitunywo ni atigagwo na nguraro. Mundu agitunywo ona ni oragwo ni muoyo wake. Kindu giaku gigithie na gikioywo gitioyagwo na thayo. No kirekaniro gigatwira Johana akira kanitha wa Laodicea, ona murango uri muhingure no kaheo cabi, rumia wega, wamenya Kristo ni aroka, rumia wega kiria wi nakio, gitikanae mundu ugathie nakio. Family ya St. Mary ni mukurumia kana no turumia wega kiria ithuĩ twĩ nakio. Ũndũ ũrĩa tweteirwo nĩ Ngai nĩ tũkũrũmia wega. Kristo akĩũria Paul kana nĩ amwendete, na akĩmwĩra ĩĩ nĩ ngwendete, na akĩmwĩra rĩngĩ Paul nĩ ũnyendete, akĩmwĩra ĩĩ nĩ ngwendete, akĩmũcokera ũrĩa gatatũ Paul nĩ ũnyendete, nake akĩmwĩra we Kristo nĩ ũĩ nĩ ngwendete, akĩmwĩra nĩ gwaka ngaka kanitha igũrũ rĩaku, kũrĩa ihingo ona ciakwa ngoma itakagwĩnyenyia. Nĩ tondũ nĩ arũmĩtie we kiria arĩ nakio na akamenya nĩ akũrũmia wega. Hihi we na ithuĩ na tondũ kĩrĩkanĩro na kũguũrĩrio, Johana akiuga andũ acio makaheo cabi, nĩ akamatua itugĩ. Bwana asifiwe. Nĩ akamatua itugĩ cia nyũmba yake, nĩ akamatua itugĩ cia gũkorwo irĩ nyũmba-inĩ yake. Hihi we no ũkorwo ũrĩ gĩtugĩ kĩu kĩmwe atĩ nĩ ũkũrũmia wega kĩndũ kĩrĩa we wĩ nakĩo, o ta ũrĩa itugĩ cia nyũmba ĩno irũmĩtie wega ikarũmia rufu yayo na ikarũmia thingo. Niĩ nĩ ngũrũmia wega kĩrĩa ndĩ nakĩo, na nĩgetha ndatuo gĩtugĩ-rĩ ngahota gwĩtiria ũritũ ũrĩa wothe ũgakorwo igũrũ rĩakwa. Nĩ ũgatuĩka gĩtugĩ, na nĩgetha wĩtirie maũndũ marĩa mothe na moritũ marĩa mangĩgũkora. Ũngĩkorwo wĩ gĩtugĩ nĩrĩo ngĩrũmia wega kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo. Bwana asifiwe. Na nĩgetha tũkona mũrango ũcio ũrĩhingũrĩtwo, mũrango ũcio mũhingũre wĩ mbere yaku, nĩgetha ũkawona ona ũngĩkaingĩra nowe ũkeyoera irathimo icio. Bwana asifiwe. Niĩ ndingĩingĩra mũrango wa my sister ũyũ ũrĩa ainaga tondũ ndingĩhota. Rĩu ndingĩkorwo na cabi ciaguo, no ngorwo ngĩmũtanga mũno, nĩ tondũ no akorwo agĩkĩrũmĩrĩire ũguo na akĩũria kĩoya mwĩkĩrimũ kĩa mũthemba ũrĩkũ, akĩgeririe na no ndĩ nayo. Ũngĩrũgama thĩinĩ wa mũrango ũrĩa niĩ ndingĩkorwo naguo, rĩngĩ ũgerie ũrĩa ndingĩka na ũrĩa njĩkaga na we ũgerie ũremwo. Ngai ahingũrĩte mũrango mbere yaku, ti mbere itũ. Bwana asifiwe. Menya ũndũ ũrĩa wĩtĩirwo wa gũtungata Ngai nĩwe, ti ithuĩ. Bwana asifiwe. Ũngĩrora arata aku kana ũrore andũ acio angĩ, nĩ ũkaga gũkawona, nĩ ũkaga gũkawona mũrango ũcio, nĩ ũkaga kuona mũrango ũcio Ngai ahingũrĩte, ũgĩkagia ũrĩa andũ arĩa angĩ ũrĩa mekaga, ũgakiuga ng'ania nĩ ageririe,
ona ndageria nĩ ngaremwo nĩwe wageretie na rĩngĩ agũrĩte mũrango ũrĩa ũtarĩ guo we ko nĩguo Ngai ahingũrĩte wotungata tungatĩra Ngai ũtakũrora andũ acio angĩ tungata wĩ gĩkundi-inĩ kĩu ũkoragwo ũtakũrora andũ acio angĩ nĩ tondũ mũrango ũcio nowe ũngĩhohota na nĩguo ũkaingĩrĩra ũndũ ũrĩa andũ manageria makaremwo aiko we nĩ ũĩ ũcio nĩguo Ngai ahingũrĩte mbere yaku geria guo na ũthiĩ naguo na mbere nĩ tondũ nĩ ũgatoria rũmia wega kĩrĩa wĩ nakĩo nĩgetha gũtikanae mũndũ ũgagũtunya nĩ tondũ Kristo nĩ aroka narua ndũkĩrũmia wega kĩrĩa wĩ nakĩo no nyite wega no kĩrũmia no kĩige wega mũndũ ndakanae ũgagũtunya na tondũ no marigĩrĩrio na tondũ no guo gĩkĩrĩkanĩro na thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa gĩtwĩra andũ arĩa a sinagogi iria ũrĩa mekaga andũ acio moigaga nĩ Ayahudi na tio andũ acio moigaga nĩ Akristiano na ti Akristiano andũ acio moigaga nĩ awĩtĩkio ũmwe na tũtirĩ awĩtĩkio ũmwe acio mangĩtũma ũgarekia kĩrĩa we wĩnakĩo na kĩrĩa wĩtĩkĩtie Ngai arotũteithia na arotũiguĩra tha na nĩgetha tũrũmie kĩrĩa twĩ nakĩo na nĩgetha tũtikanae mũndũ ũngĩ gagũtunya ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ ndũkĩmwĩre ona rĩu rĩ ona agĩtũhingũragĩra mĩrango no tũkĩae gũkĩwona angĩkorwo tũtikũmwĩtĩkĩria agĩtonye thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atonye thĩinĩ wa ngoro citũ atonye thĩinĩ wa mawĩra maitũ atonye thĩinĩ wa mĩciĩ itũ atonye thĩinĩ wa mĩarĩrie na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ na nĩgetha tũkĩmũmenye na kĩu nĩkĩo gĩgatũma ũkarũmia wega nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe ũcio nĩwe ũgatũma kĩu kĩrĩa kahingũra ũguo na mũrango ũcio hingũrwo gũkaga mũndũ ũkahota kũũhinga na ũrĩa kahinga gũkaga mũndũ ũkaũhingũra no kũmwĩtĩkĩria atonye nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa ciugo njega mũno na nene atĩ ndũkarekie kĩrĩa Ngai akũhete nĩgetha gĩtigathiĩ na mũndũ ũngĩ tondũ nĩ andũ aingĩ marahĩtahĩtana na maũndũ marĩa ũrĩndĩ Ngai atũhete rũgama wega na ũrũgame na Mwathani na nĩgetha ona mũrigĩrĩrio-inĩ tũkaheo thũmbĩ ya muoyo hau nĩho gatũrũ kohoro gakoragwo tĩ wĩra wothe tũrutaga nĩgetha tũgatũra muoyo tene na tene Mwathani arogocwo tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane iheo citũ cia kwĩyendera na kwaya nĩ kwaya tũkũina rwĩmbo 427 ciongoro 212 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani Toca
Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũkwambarĩria na nĩ tũkwenda gũkũgatha, nĩ tũkwenda gũkũinyihiria mũno na ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku mũthamaki mwega Ngai. We nĩwe ugĩte atĩ ndathimai na heaini indo cianyu Ngai, nĩ ngũmũhingũra mĩrango ya igũrũ nĩgetha ndĩmũitĩrĩrie irathimo iria ciuraga ta mbura mũthamaki mwega Ngai. Nĩ twagĩkũhoya Ngai ũrathime ndungata ici ciaheana indo ici mũthamaki mwega Ngai, nacio igĩthiĩ wĩra-inĩ waku nĩ twaciamũrania na iria ingĩ mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha ituĩke cia gũtherema, nĩgetha ituĩke cia gũthiĩ na mbere mũthamaki mwega Ngai, harĩa hothe ciahutia Ngai agatherema. Nacio ndungata ciaku ũcirathimĩre, ũrathime mawĩra marĩa maitũ tũrutaga ma o mũthenya Ngai, ũrathime biacara citũ iria tũrutaga, nĩgetha tũkonaga hingo ciothe kĩndũ gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku nakĩo Ngai. Nĩ tondũ wa wega waku twahoya na twacokia ngatho. Mwathani mwega na mũtugi nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa, tũiga wĩ kĩgongona gĩtũũraga na tha ithe witũ wa igũrũ, twaneana ndungata ciaku twĩcoka kumagara Mwathani, tũthiĩ tũgitĩirwo nĩwe, tũthiĩ tuonekanĩirwo nĩwe, kiugo gĩaku nakĩo gĩtũũre thĩinĩ witũ mũthamaki wa muoyo, gĩtikagĩe indo igũkĩruta thĩinĩ witũ, no makĩria Baba gĩciare maciaro makĩo o ta ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani. Wakũnengera Ngai ithe witũ mabataro mothe mao, tikagĩe mũndũ ũngĩcoka na mĩrigo yake mũciĩ Mwathani, kana nĩ gũturwo kana nĩ marĩa o mothe Ngai ithe witũ mabatarainie, kana nĩ icunjĩ Mwathani cia maũndũ marĩa me mbere, kana Ngai ithe witũ nĩ gũkaĩra nĩ ũndũ wa thayũ, ona kana kĩrĩa gĩothe kĩgĩkorwo gĩtangĩte mũndũ. Mwathani twacitiga mũtharaba-inĩ wa Kristo, na twagũthaitha atĩ Ngai ũthiĩ mbere Baba ũhotanĩre andũ aku, no meke maũndũ mega na motugi, marĩũkagĩra mahotanĩte na gũgatuka mahotanĩte, mariumagaraga mahotanĩte na magacoka mahotanĩte, marĩonekagĩrwo nĩwe makagitĩrwo njĩra-inĩ Baba, marĩtwaragwo nĩwe na makonaga umithio, ona ningĩ Ngai mwega andũ ao makarathimwo Baba, rĩrĩa monganĩte hwainĩ macoka na mũciĩ marĩkoragwo na gĩkeno na thayũ. Mwathani ũkũmakũmĩra cianangi cia mĩthemba yothe, Ngai mwega Roho waku mũtheru nĩ ekũmarĩithia,
araika aku nĩ mekũmakĩrĩra hĩrĩrĩ, na ningĩ Ngai nĩ ũrĩtuĩkaga mũtoria igũrũ rĩao. Baba nĩ twagũtĩa na twoiga wĩ Ngai. Mwatha nĩ twagũthaitha ona magĩcoka gũkũ mũthenya wa kiumia na ciũngano cia gatagatĩ-inĩ ga kiumia Mwathani, ũreke rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio Baba. Ona rĩu tũgĩtithia nĩ ũndũ wa cell groups ũrotũhe wega waku, na nĩgetha ũtũrathime ndungata ciaku arĩa magwĩtigagĩra na arĩa makwendete. Ithe witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũrania na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu ciothe arĩa megũkuhĩ na kũraihu, ona ningĩ kĩramũikarĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mfalme mwema, tũgĩthiaga harĩa cell group yaku ĩrĩ o harĩa tũcemanagĩria na harĩa thutha na harĩa thutha, na priest anene a matũũra mũtigaikarie andũ o ndagĩka 10 tu cia gũkĩrana nĩ atĩa nĩgetha andũ macoke gũgĩthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Rwĩmbo tũgĩthiĩ harĩa Jesũ we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩ we. Jesũ we ũnyendete